Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu arogocwo. Aikoni ranyona wi hau ugiriria uge Mwathani arogocwo. Amen, amen. Umuthi ni kiumia kia makindu riria Jesu Kristo aingirire Jerusalem atananyitwo na atanambo. Oguo ona ithui otoria mainire hosana hosana. Ona ithui to celebrate tukiina na tukigoca Ngai na nigetha tukirikia service ino Ngai witu hatari nganja guturathima. Oguo mundu wothe igua kenete na igwe haria hagiriire tugithi na mbere na githomo kio muthi gia Gikuyu na nigetha twambiririe githomo gitu tugutongorio ni gikundi gitu kia ugoci na guthathaiya na rwimbo namba 26 Jesu we unyendete. Ciugo cia gututongoria cikuma ibuku ria kiambiriria 32 muhari wa 10 cikoiga atiri uhoro ucio wa tha ciaku ciothe iria unjiguagira ri nie ndiagirirwo ni kuiguirwo ona imwe ciacio kana gwikwo maundu maku mothe ma kwihokeka maria wikite ndungata yaku nigukorwo ndaringire ruwi rwa Jorodani ndiona ruthanju rwiki na riri riu ni ndwikite ikundi igiri ikundi gia kugoca na guthathaiya Ngai. Amen. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Amen. Tugeithania ini undu wa Mwathani. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Hosana. Hosana. Kwa mwana wa Mungu. Amen. Tuguthie kugoca Ngai ni tondu ni mwihokeku. Tuhure ruhi ni undu wa Mwathani.
Wanakwaya tuinue mikono kwa Bwana. Jehova wegai monene, Jehova wegai monene, wabarareti oiguru gutiri ugitawe. We mwega na thacia kunecia tene na tene. Haleluya. We mwega na thacia kunecia tene na tene. Haleluya. We mwega na thacia kunecia tene na tene. Haleluya. We mwega na thacia kunecia tene na tene. Jehova wegai monene, wegai monene, wegai monene, wabarareti oiguru gutiri tawe, gutiri ugitawe. Haya, turukie Bwana sababu ni mwema. Twende, twende. Rukia Bwana sababu ni mwema. Naona watu wengine hawarukii Bwana. Twende. Wanakwaya tunarukia Bwana sababu ni mwema. Twende, twende. Jehova wegai monene, Jehova wegai monene, wabarareti oiguru gutiri ugitawe. Jehova wegai monene, toroiga wegai monene, wabarareti oiguru gutiri ugitawe. Hallelujah. Twire Ngai ni munene mahinda me mothe. Even now, God, you're wonderful. Ona riu Ngai ni wagiriire. Twaubora iguru ria maundu mothe Ngai. We Ngai munene. We Ngai kihoti. We Ngai utahotagwo. Hallelujah. Tiga wale mwena wako kendo elena noshia goro yakwa isiga hotire tiga wachara gerio katera katere mothe meke kaga ne wonyonde tiga wale mwana wito kogetera kaibara
Yesu nĩ wĩkĩte magegania ngoro-inĩ citũ. Nĩ twakũgatha Ngai, nĩ twakwambararia, tũkumbũra we wĩ wa ma rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Wĩ wa ma Ngai, wĩ wa ma, wĩ wa mwanya, wĩ wa magegania Ngai, nĩ ũtwĩkĩire magegania Ngai. Thank you, Jesus. Thank you, God. Wĩ wa ma, wĩ wa ma, Ngai, wĩ wa ma. Nĩma we wĩ wa ma, kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩkĩo twoka gũkuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Nĩ twoka gũgũcokeria ngatho mũthamaki nĩ tondũ wa mawĩko maingĩ baba ũtwĩkĩire. Nĩma we wĩ wa ma mũthamaki nĩ tondũ nĩ watũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ baba kuma rĩrĩa twatiganirie kiumia kĩu gĩothe baba nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ Jehova. Ũgatũgitĩra maũru maingĩ Jehova marĩa ngo maratũbangĩire Jehova. No nĩ tondũ wĩ wa ma mũthamaki kĩroko kĩa ũmũthĩ twoka kuga baba nĩ thengiũ Jehova. Nĩ thengiũ baba nĩ tondũ wa mawĩko maku manene Jehova. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte Jehova. Ngumo na ũgoci baba witũ nĩ ciaku mũthamaki. Twoka gũkwĩra baba nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte nginya na bamĩrĩ citũ. Twoka gũkwĩra nĩ thengiũ Jehova nginya mawĩra-inĩ maitũ baba no ũtũgitĩrĩte Jehova. Ona thaa ici twĩ kanitha-inĩ Jehova na ũrĩa tuoka Ngai baba nĩ twakorwo hamwe na ithuĩ Jehova. Nĩma we wĩ wa ma mũkĩroko kĩa ũmũthĩ na nĩkĩo twoka gũgũcokeria ngatho mũthamaki. Nĩ thengiũ baba nĩ tondũ we gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we mũthamaki. Twarehe mĩtũrĩre itũ moko-inĩ maku baba tũkĩhera mehia mothe baba tũngĩkorwo tũkwĩhĩirie Jehova. Wiki ĩno mũthamaki ĩroka gũthira mũthenya wa ũmũthĩ Jehova. Kũrĩa guothe tũngĩkorwo tumĩte thĩinĩ wa njĩra-inĩ ciaku Jehova tũkeĩra mũthamaki tũkaima njĩra-inĩ ciaku nginya ũkarakario nĩ ithuĩ Jehova. Twoka mũthenya wa ũmũthĩ Jehova tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩaku baba tũkĩhera mehia maitũ na mahĩtia Jehova. Nĩ twahera mehia ma ciana citũ Ngai. Nĩ twahera mehia ma thuri aitũ Ngai. Nĩ twahera mehia nginya
makanitha baba nĩ twahera mehia mothe baba nginya marĩrĩa mothe baba tũngĩkorwo tũkuĩte thĩinĩ wa ngoro na meciria mũthamaki kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩgetha baba tũkorwo wa gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku Jehova gĩtũrekere baba mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ na kiugo gĩaku gĩtwĩraga baba witũ atĩ rĩrĩa tũga-confess mehia maitũ baba nĩ ũgakorwo faithful na just mũthamaki na nĩkĩo tuoka kũhera baba marĩa mothe ningĩ tũngĩkorwo twĩkĩirie andũ mũthamaki ona bũrũri ũyũ mũthamaki he mehia baba wĩnamo Jehova mothe twamarehe moko-inĩ maku Jehova tũkĩhoya baba kũherwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha baba ũkorwo wa kũ-intervene thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Jehova nĩ thank you baba nĩ tondũ nĩ ũraturĩirie mbura mũthamaki nĩ thank you baba nĩ tondũ nĩ tũrona ũtwĩkĩire maũndũ mega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Jehova twakunĩka bũrũri ũyũ baba na thakame yaku Jehova ona ngahĩha ciothe baba iria cirabangwo nĩ ngoma thĩinĩ wa bũrũri ĩno Jehova tũiga ciothe ciĩ thĩ wa makinya maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twakanja mĩbango yothe ĩngĩkorwo ĩbangĩtwo Jehova ĩrĩa baba nginya yũkĩte ya lesbianism Jehova ona gayism thĩinĩ wa ciana citũ Jehova tũiga under our feet in the mighty name of Jesus tũiga mĩbango yo yothe ngoma arabangĩte Jehova atĩ atumia makorwo agũkomanagia na atumia Jehova athuri makorwo agũkomanagia na athuri Jehova twamĩkinyangĩrĩria thĩ mũthenya wa ũmũthĩ na tũiga nĩ mĩtorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twakunĩka barabara ciothe cia Kenya na thakame ya Jesu Kristo tũiga baba nĩ tuonete ũrĩa baba ngoma areka Jehova tũkona kĩũraga andũ Jehova thakame ya andũ ĩgakorwo ya gũitĩka thĩ ta ya nyamũ Jehova no mũthenya wa ũmũthĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova tũiga roho ũcio nĩ mũtorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twakunĩka Kenya na thakame yaku Jehova twahoera nginya atongoria itũ Jehova kuma president Jehova na arĩa othe baba marutaga wĩra thĩinĩ wa government Jehova othe twamacil na thakame ya Jesu Kristo na tũiga no weapon fashion against them ĩkana prevail thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twamahoera baba ũmatongoragie mũthamaki nĩ tondũ baba mehĩtire Jehova atĩ makũruta wĩra nawe Jehova o ũguo baba maigire Jehova mũthamaki ũkamaririkanagie Jehova atĩ ũguo nĩguo maigire Jehova na weka ũguo Ngai ngumo na ũgoci baba witũ no ciaku Jehova nĩ tuoka kũhera mehia ma kanitha Jehova nĩ tũiguĩte ũrĩa kanitha baba cireka Jehova no tuoka gũ-confess mehia macio Jehova tuoka kũrĩrĩra baba ndore baba mara confuse andũ thĩinĩ wa kanitha waku Jehova tũiga baba ũromona Jehova ũromarekera Jehova nĩ tondũ wĩ watha nyingĩ Jehova macenjie nĩ tondũ we nĩwe ũcenjagia andũ Jehova kũrĩa guothe baba marakorwo makĩhĩngĩca ndungata ciaku Jehova macokie magomano-inĩ maku Ngai nĩgetha mahote kwĩra andũ ũhoro wa ma Jehova nĩ tondũ baba nĩ mahinda ma mwĩrigĩrĩrio Jehova mũthamaki ũka baba ũtonye thĩinĩ wa kanitha na wanange wĩra wothe wa ngoma mũthamaki nĩ tũragwĩta thaa ici Jehova nĩ tondũ nĩ tũiguĩte revival mũthamaki nĩ yũkĩte Jehova ona thaa ici nĩ yũkĩte mũthamaki twakunĩka baba this nation na thakame ya Jesu Kristo ĩkĩthiĩ mbere na revival Jehova ũkorwo hamwe nayo Jehova nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩtiga we mũthamaki twakunĩka ciana citũ thĩinĩ wa macukuru Jehova maroho marĩa mothe baba ma-operate-agi thĩinĩ wa cukuru Jehova tũigame under our feet in the mighty name of Jesus peer pressure mũthamaki mũthamaki kũingĩra nginya na ngurubu njeru mũthamaki tũiga baba ciana citũ citiganakorwo portion-inĩ iyo Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo magitagĩra nginya kũingĩra maũndũ-inĩ moru Jehova magitagĩra baba nginya gwĩkaga maũndũ marĩa mangĩrakaria aciari na arimũ Jehova nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩtiga we na tondũ twĩrĩte tũkahoyagĩra ciana citũ Jehova tũgacirutagĩra igongona Jehova na ũgatwĩra baba thĩinĩ wa Proverbs Jehova atĩ ona rĩrĩa mũthamaki ciana citũ cikaima kiugo-inĩ mũthamaki tũcibundithĩtie mũthamaki no cigacoka Jehova na tondũ nĩ tũcibundithĩtie Jehova ona rĩrĩa baba mangĩkorwo maimĩte Jehova na tondũ nĩ kiugo gĩaku kiugaga ona maima nĩ magacoka Jehova twametie thĩinĩ wa kanitha mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na weka ũguo Ngai witũ ngumo na ũgoci baba witũ no ciaku mũthamaki nĩ tũragũcokeria ngatho nginya nĩ arĩa makomete thibitarĩ Jehova nĩ tũragũcokeria ngatho nginya nĩ arĩa baba me thĩinĩ wa kanitha marĩ arwaru Jehova twahoya mũthenya wa ũmũthĩ mamũkĩre ũhoni ũrĩa umanaga na kũrĩ we Jehova itue ugĩte gũtirĩ kĩndũ kĩagaga gwaku mũthamaki twahoya baba ũrĩa wothe wĩna cancer HIV Jehova mĩrimũ yothe ĩmarĩtwo nĩ ĩrĩa ĩtarĩ marĩtwo Jehova you are the healer o God intervene thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao Jehova wanange wĩra wothe wa ngoma mĩrimũ yothe korwo ya kũhehenjeka mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twarega mĩrimũ yothe Jehova mĩrimũ yothe ĩĩtaga marĩtwa nginya cukari nginya kĩ mũthamaki tũiga mũthenya wa ũmũthĩ under our feet in the mighty name of Jesus ithuĩ nĩ twamũkĩra ũhonio Jehova ũraigire mũtharaba-inĩ mothe nĩ mathira Jehova na tondũ ũguo nĩguo ũraigire Jehova ithuĩ twamũkĩra ũhonio nginya
wa mĩciĩ, twamũkĩra ũhonio nginya thĩinĩ wa kanitha, twamũkĩra ũhonio thĩinĩ nginya wa this nation Jehova, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we mũthamaki. Twahoya Baba tũkĩambĩrĩria wiki ĩno Jehova, ũkorwo hamwe na ithuĩ Jehova, mĩtego yothe ngoma angĩkorwo tũbangĩire Jehova, twamĩkinyangĩrĩria thĩ Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, namo maroho marĩa makorwo marĩera-inĩ Jehova, ma Freemasons, devil worshippers na marine powers, oh God, tũigame under our feet in the mighty name of Jesus. Gũtirĩ hingo makanatuona Jehova, ona arĩa maratwara Jehova ngari, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Baba makanakinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tondũ nĩ tũĩ kwĩ maroho moragaga andũ thĩinĩ wa barabara Jehova, matikanakorwo portion thĩinĩ witũ Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twakunĩka nginya atungatĩri aku Jehova na thakame ya Jesu Kristo, magĩũka kũheana kiugo gĩaku Jehova, reke makaragia ma Jehova ĩrĩa Baba nĩ tondũ we nĩwe mekĩrĩte kiugo kĩu thĩinĩ wao Jehova, na ũkamatua ndungata Jehova, twamakava ona thakame ya Jesu Kristo, nĩ tondũ nĩ tũĩ wĩra ũyũ Baba ti mũhũthũ Jehova, wĩra ũyũ Baba ti mũhũthũ Jehova, twametĩria grace yaku Jehova, twametĩria ũhotani waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twakunĩka nginya arĩa Baba matarĩ na mawĩra na thakame yaku Jehova, we nĩ woheanaga mawĩra Jehova, mũndũ wothe Baba ũkire Baba atarĩ na hinya Jehova, mũthenya wa ũmũthĩ twahoya Baba ũmũhe hinya Jehova, mũthamaki agĩe na kĩĩrĩgĩrĩro Jehova, nĩ tondũ we nĩ woheanaga kĩĩrĩgĩrĩro Jehova, na we koguo Ngai witũ ngumo na ũgoci Baba nĩ ciaku mũthamaki. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we, nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ kũrĩa Baba wanatũruta Jehova, nĩ thengiũ nginya nĩ your salvation Jehova, gũtũhonokia Ngai na kũmenya mũthamaki nayo mwa ĩgakorwo ya gũtũruta ũkombo-inĩ Jehova. Nĩ tũragũcokeria ngatho mũthamaki, ngatho nĩ nyingĩ tũngĩgũcokeria Jehova, ona tũtingĩcinina mũthenya wa ũmũthĩ, no twĩ church ĩno ya PCA Thika Church o Jehova, tũrenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawega maingĩ Baba ũtwĩkĩire, nĩ tondũ Baba nginya nĩ ũtwarahũrire Jehova, ona ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ Jehova, ngumo na ũgoci Baba witũ no ciaku Jehova. Nĩ tũiga Baba gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we mũthamaki, na kiugo gĩaku Baba mũthamaki nĩkĩo mũthamaki kĩgũtũtũria muoyo Jehova. Nĩ thengiũ Ngai ona nĩ kanya gaka mũthamaki watũhe Jehova gakũrũgama this altar Jehova, ngumo na ũgoci Baba witũ no ciaku, na twahoya na macio manini twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũgũ Jesu Kristo twahana tũcokia ngatho, amen. Tũrĩa kũrĩa mũrwo ũthamaki waku gũke o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũmũthĩ tũcegũtũigana no tuohere mehia maitũ o ta ũrĩa twohagĩra arĩa matwĩhagĩria, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene, amen. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate, arĩa manyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria moinagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mũrĩ ohore mũtũkenie. Ngai mũtoe, Ngai witũ, Ngai mũtoe ũrĩa tariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Amen, amen. Tũmahũrĩre irũhĩ wega. Ĩni. Kĩu nĩ gĩkundi kĩa ũgoci na gũthathaiya Ngai. Na nĩ wega tũkama-appreciate-aga maita maingĩ na maingĩ nĩ ũndũ wa wĩheani na wĩrutĩri na kĩo kĩingĩ kĩrĩa makoragwo nakĩo ũtungata-inĩ. Andũ aya marokaga gũkũ rũcinĩ tene mũno, ona rĩngĩ amwe itũ me toro, maga practice nyĩmbo, nĩ mokaga gatagatĩ-inĩ wa kiumia maga practice nyĩmbo, ona nĩ tũramenyire nĩ mokaga kinya magakeca gũkũ mũthenya wa Friday, makarara makĩhoya na makĩina. Mahũre irũhĩ rũngĩ rwega. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno, atũikarage tũkĩmahoyagĩra mũno mũno maita maingĩ nĩgetha marũgame wega o ũguo mathiĩte. Ngai amũrathime. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa wĩini, tũgoce Ngai na tũkũhingũrĩrwo
kipindi kiu ni our choir ni hinda rĩanyu.
Mũhũrĩre irohero wega gũkĩra rũu. Thengio, Ngai amũrathime. Mugumo-inĩ South District nĩ ihinda ritũ rĩa kũgoca Ngai. Arĩa maikarĩte thĩ, arĩa me haha mbere, ithuothe tũkĩhaha tũgoce Mwathani. Mũndũ oke na ikĩndũ rĩake, gĩkĩ nĩ kĩa makĩndũ. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria nĩwe ũrĩ kuo mũthĩ rũciũ nowe nĩatharirie andũ atatũ mwaki-inĩ norĩa ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria nowe ũrĩ kuo mũthĩ rũciũ nowe nĩatharirie andũ atatũ mwaki-inĩ norĩa ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Nĩwatũmũrire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, baba ũkĩgiria nĩngakwĩre kuo. Hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma, na ngerwo hau nĩ mũico wakwa. Ndakaya ndĩiguagwo nĩ mũndũ, no wĩ hitho-inĩ ũkĩnjigua. Hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma, na ngerwo hau nĩ mũico wakwa. Ndakaya ndĩiguagwo nĩ mũndũ, no wĩ hitho-inĩ ũkĩnjigua. Tuga ithuothe nĩwatũmũrire mwatũka-inĩ, mwatũka werũ-inĩ, gũtiarĩ kaĩ kana kĩruru, baba ũkĩgiria nĩngakwĩre kuo. Gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo, menyithia arĩa othe makuĩte ngoro, maracũrie maitho mao mone, mwĩhoko wao nĩũthundũkĩte. Gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo, menyithia arĩa othe makuĩte ngoro, maracũrie maitho mao mone, mwĩhoko wao nĩũthundũkĩte. Tũine tuge nĩwatũmũrire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, baba ũkĩgiria nĩngakwĩre kuo. Rĩu riganĩrwo nĩ mathĩna, o ta ũrĩa maĩ mathereraga, na rĩrĩa ũkomete ũkahurũka, ũtukũ harĩ we no ta kĩroko. Rĩu riganĩrwo nĩ mathĩna, o ta ũrĩa maĩ mathereraga, na rĩrĩa ũkomete ũkahurũka, ũtukũ harĩ we no ta tũine tuge nĩwatũmũrire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, baba ũkĩgiria nĩngakwĩre. Tũine tuge nĩwatũmũrire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, baba ũkĩgiria nĩngakwĩre kuo. Amen. Twĩna mũini ũngĩ ũretwo MC Njagi, nake nĩekwenda kũgoca Mwathani na rwĩmbo rũmwe. Karibu sana. Hallelujah. Mwathani agocwo. Ĩka ũguo. Cokia thutha. Rehe. Na ũra ũcio mũriganĩtie nake, mũrore tu, maandĩko maugĩte gwathĩkanĩra igai. Bwana asifiwe sana.
na ũrĩa ũcio mũriganĩtie nake mwĩre I like your nose. Nenda kũina rwĩmbo rũretwo ndĩ wa Ngai mbarĩ arĩa matahotagwo. Na nĩ mũkũndeithia kũhũra rũhĩ twende. Nipe sauti. Niĩ ndĩ wa Ngai mbarĩ arĩa matahotagwo. Niĩ ndĩ wa Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Niĩ ndĩ wa Ngai mbarĩ arĩa matahotagwo. Niĩ ndĩ wa Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Ũngitagĩra thutha na mbere, gũtirĩ ũru wanoko kanina. Ngoma gatakana nĩ kũmenya we, ũthuthagĩrwo na kwĩna mũihũro. Ũngitagĩra thutha na mbere, gũtirĩ ũru wanoko kanina. Ngoma gatakana nĩ kũmenya we, ũthuthagĩrwo na kwĩna mũihũro. Niĩ ndĩ wa Ngai mbarĩ arĩa matahotagwo. Niĩ ndĩ wa Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Niĩ ndĩ wa Ngai mbarĩ arĩa matahotagwo. Niĩ ndĩ wa Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Wapi makofi kwa Yesu? Haleluya. Okorwo wĩ wa Ngai hũra rũhĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga menye ndĩ mwana waku, hingo ciothe nĩ ũkaga ndĩ hatĩka-inĩ. Ndakwĩra ndadi manie ndĩmũhinyĩrĩrie, Jehova ũkaga na ngwana marurume. Kĩrĩa gĩtũmaga menye ndĩ mwana waku, hingo ciothe nĩ ũkaga ndĩ hatĩka-inĩ. Ndakwĩra ndadi manie ndĩmũhinyĩrĩrie, Jehova ũkaga na ngwana marurume. Niĩ ndĩ wa Ngai mbarĩ arĩa matahotagwo. Niĩ ndĩ wa Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Niĩ ndĩ wa Ngai mbarĩ arĩa matahotagwo. Niĩ ndĩ wa Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Haleluya. Niĩ ndĩ wa Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo mbarĩ arĩa matahotagwo. Haleluya. Rĩrĩa bũrũri wanyitirwo nĩ kĩeha, kĩng'ũki gĩokire na gĩgĩkuua andũ aingĩ. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra, nĩ kuonania Ngai ndũrĩ warĩkia na niĩ. Hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wanyitirwo nĩ kĩeha, kĩng'ũki gĩokire na gĩgĩkuua andũ aingĩ. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra, nĩ kuonania Ngai ndũrĩ warĩkia na niĩ. Niĩ ndĩ wa Ngai mbarĩ arĩa matahotagwo. Niĩ ndĩ wa Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Niĩ ndĩ wa Ngai mbarĩ arĩa matahotagwo. Niĩ ndĩ wa Ngai ũrĩa mũtũũra. Tũine. Niĩ ndĩ wa Ngai mbarĩ arĩa matahotagwo. Niĩ ndĩ wa Ngai ũrĩa mũtũũra. Tũine. Niĩ ndĩ wa Ngai mbarĩ arĩa matahotagwo. Niĩ ndĩ wa Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Niĩ ndĩ wa Ngai. Haleluya. Ĩni tũkĩrĩa Ngai athani arogocwo. Aini acio othe kuma kwaya district ya Mugumo-inĩ, praise team na MCJs tamũhũre irũhĩ rwega. Ĩni na wĩra ũcio mũriganĩtie onawe no wĩine. Mwĩre wega onawe no wĩine. Na tamaka ũngĩaga kũina ũkonaga mahiga rĩa rũga na igũrũ rĩkambia kũinĩra Ngai ũguo. Na ũguo nĩ maandĩko maroiga. Rĩrĩa tũthiaga kũina twĩ kwaya amen, he mũthuri mwe watwĩrire we ndarĩ ekora akĩina wika tige babu. Ndarĩ ekora gũkũ ũguo akĩina wika. No rĩrĩa okire akĩjoin kwaya agĩcemania na mwarimu akĩmũruta akĩmenyerwo thauti. Rĩu nĩyo tũtongoragia onawe no wĩine.
Mwathani arogocwo. Uguo ngo no wende ku join praise team, no wende ku join choir, ingira riu tia gweterera rucio. Ihinda riri nĩ rĩa kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie na kũhoera ciana tũgĩtongonio nĩ our elder David Ayaki wa Huja. Karibu sana elder. Watoto kujeni tafadhali. Kujeni watoto. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the I'm a soldier in the army of the Lord. Mwathani agocwo. Tuona no tũrarehwo. Tũtũ no tũroka. Okay. Rekei tũrũgame tumbũre wĩtĩkio. No wekuga wĩtĩkio na Gĩkũyũ? Aya, rekei tuge wĩtĩkio hamwe. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa ũmwe, ũrĩa Mwathani witũ Mariamu agĩthikwo Kei tũhoe. Ngai Mwene Hinya Wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wendo waku mũnene ũrĩa watwendire naguo ũgĩtũtũmĩra mũrũguo Jesu Kristo nĩgetha oke gũkũ atũkuĩre. Thank you Jesu Kristo nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũkũ thĩ gũtũkuĩra. Nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wendo ũcio warĩ naguo mũnene. Ona rĩu tũkĩririkana kiumia gĩkĩ kĩa makĩndũ, Ngai witũ nĩ tũgũcokeria Mwathani witũ Jesu Kristo, tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkua nĩ ũndũ witũ. Tũkũhoera ciana ici Ngai witũ marathime no meke wega, tũkamahoera ũguo marĩ anini makũmenye. Thank you nĩ ũndũ wa aciari ao kũmarehe nĩgetha moke tũhoe hamwe nao, magitĩre kuma ũru ũrĩa wothe ũngĩmakora, meke wega Ngai witũ. Magĩthoma na arĩa marĩ mĩciĩ, ona ciana iria ingĩ Ngai witũ marĩ matoka kanitha in the streets, arĩa arwaru me mathibitarĩ-inĩ, arĩa me mabũrũri mangĩ kũndũ kwĩna mbara, ciana ciothe Ngai witũ we nĩ ugĩte atĩ kwĩ o mwana nĩ arĩ mũraika wake ũrĩa ũmũroraga. Ngai witũ gitĩra ciana ici, ona aciari Ngai witũ mahe indo njiganu cia kũrera ciana ici, ona kũhota kũmathomithia nĩgetha magatuĩka akristiano ega a rũciũ. Macukuru-inĩ mao, maũndũ-inĩ mao magĩthaka, thiĩ na mbere na kũmeka wega. Twahoya ũguo rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army. Yame the Lord. Amen. Nĩ ngatho our elder. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwanĩrĩrwo maũndũ marĩa me mbere itũ na karani witũ wa LCC Mrs. Gashoka, karibu sana. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo.
Praise ikindu riaku tugoce Mwathani turi hamwe ithuothe. Me hama kindu maitu. Mwathani agoco. Hosanna, Hosanna, tumwimbie Hosanna, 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 hallelujah, Hosanna, Hosanna, tumwimbie Hosanna, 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 hallelujah, Hosanna. Aserufi na makerafi wamwimbia Hosanna, wainama mbele zake wakiba Hosanna, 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 tumwimbie, tumwimbie Hosanna, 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 hallelujah, Hosanna. Thank you. Tuikare ithe. Nĩ kiumia gĩa Makedo na nĩ kiumia gĩa Palm Sunday. Nĩ tũragoca Ngai nĩ gũtũkinyanĩria na mũbango mwega ũrĩa wambĩrĩirie nĩgetha ũhonokanio witũ ũkonekana. Nĩ ndamũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa kerĩ, njĩtagwo Roslyn Gacoka na nĩ honokete. Mwathani anjĩkĩte wega. Nĩ ndĩrakena nĩ kwerũhĩrio hinya mwerũ wa kũmenya Kristo nĩ ariũkĩte nokire nĩ tondũ wa mehia makwa. Mũthenya wa ũmũthĩ tũratongorerio gĩthomo nĩ district ya Mugumo-inĩ South na nĩ tũracokeria Ngai ngatho. Nĩ ngwenda twamũkĩre arĩa othe mokĩte gũthoma na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũrĩ kanitha-inĩ ũyũ, no ngũria ũrũgame nĩgetha tũkwamũkĩre thĩinĩ wa kanitha wa Thika Town Church. Visitors kindly who are in our midst, you can stand. Yes, twĩna ageni tũmahũrĩre rohi na tũmamũkĩre. Choir, welcome the visitors. Twina mugeni ore mwena ũrĩa, kindly our ushers, you can welcome him also. Na thutha wa gĩthomo gĩkĩ he mũndũ kũmwarĩria, ushers nĩ mekũmũtwara harĩa elders mekũmwarĩria. Mwĩ karibu sana. Sunday no ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Thanksgiving Sunday. Nĩ twanĩrĩire mũthenya wa Sunday na bahasha cia Thanksgiving nĩ ciraheanwo. Nĩ ndĩretĩkia nĩ mwaheo mũkĩingĩra. As we be giving our offering, nĩ tũgũkorwo tũkĩheana our Thanksgiving envelope at the same time. Kiumia gitũ kĩa Passion Week kĩrambĩrĩria ũmũthĩ na kuma mũthenya wa rũciũ nĩguo wiki ya Palm Sunday ya Passion Week ĩkwambĩrĩria na nĩ tũkambĩrĩria morutani maitũ ma season ĩno kwambĩrĩria mũthenya wa kerĩ mweri 4 tuthiĩ o nginyagia Sunday nĩguo tũgakorwo na climax. Koguo tũgakorwo gũkũ mũthenya wa Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday
muthenya wa Thursday nĩ tũgakorwo na gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani gũkũ kanitha-inĩ hwaĩ-inĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Naguo muthenya wa Friday nĩ tũgakorwo na gĩthomo kĩa kiumia kĩa this week ya Passion Week, na gĩthomo kĩa muthenya wa Friday gĩkambĩrĩria thaa 3 kĩroko nginya thaa 5. So mark those 2 days and the rest of the days iria tugakorwo na teachings. Thursday nĩ tugakorwo na gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani gũkũ hwaĩ-inĩ 5 p.m. Naguo muthenya wa Friday nĩguo tugakorwo na gĩthomo kĩa muthenya wa Good Friday gĩkambĩrĩria thaa 3 cia kĩroko nginya thaa 5. Na evangelism nĩ marorio nĩ tondũ wa kwĩharĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, nĩ megũcemanagia gĩthomo kĩa mbere nĩ ngwĩciria na gĩthomo gĩkĩ gĩa kerĩ arĩa marĩ kuo nĩ mũgũcemania na your readers nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere tũkĩbangaga ũhoro ũcio. Na nĩ tũrera andũ othe, the missioners, the district representatives, you're part and parcel of that, koguo to join evangelism nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria ũhoro ũcio wothe, na Ngai nĩ agũthiĩ agĩtũrathimaga. Rekei tũhoe na twĩre Ngai atũharĩrĩrie because kiumia gĩkĩ nĩ special na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩ mbere ya Mwathani in a special way. Kuma kũrĩ church school nĩ maranĩrĩra kũrĩ na trip ya ciana ciothe cia church school ĩgakorwo kuo Saturday ya mweri 22 wa April mweri wena. Magathiĩ Nairobi National Park na macoke mathiĩ Museum Park ta njĩra ya ciana gũikarania hamwe na kũmenyana ona kũgĩa na ihinda marĩ hamwe. Na koguo aciari othe nĩ marorio mandĩkithie ciana ciao kũrĩ church school representatives makarĩha ciringi 1,200 harĩ mwana, na deadline ya kũrĩha mbeca icio nĩ Saturday 16th mweri wa April ũyũ wa April. Koguo aciari no mwĩyandĩkithie na he namba ĩheanĩtwo hau on the screen nĩyo mũkũhũthĩra ya Paris, nĩyo mũkũhũthĩra gũtũma mbeca ũrĩa ũgũtũma, na mũndũ ũngĩenda kũmona nĩ marĩkoragwo na desk harĩa nja nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwandĩkithia ciana na kwĩharĩria nĩ tondũ wa ũhoro ũcio, na Ngai nĩ egũtũrathima tũrĩ ithuothe. Thank you nĩ gũthikĩrĩria. Ngai atũrathima tũgĩthiĩ na mbere. May you continue to bless the Lord and worship the Lord through this Passion Week. Nĩ ngwamũkĩra our elder Huja na nĩgetha oke atũtwarithie hau hangĩ. Mwathani agocwo nĩ ũndũ wa ageni. Njĩtagwo Waiyaki wa Hunjia na Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ena maũndũ matatũ ndĩrenda kũmwĩra. Wa mbere hena ũhiki ũrĩ haha wa mwanake ũgwĩtwo Stephen Gĩcũhĩ Gathirũ wa PCA Thage kũrĩa Nyĩrĩ, na nĩ ekwenda kũhikia mũirĩtu ũgwĩtwo Ann Mũthoni Ndirango wa PCA High Level na aikaraga Thĩka. Andũ aya nĩ marenda kũhikania na gũgĩkorwo kwĩna mũndũ kĩgiria mahikithanio na ekĩre kĩhoto. No ũhiki ũyũ nĩ ũgathiĩ na mbere. Rĩrĩ nĩ ita rĩa kerĩ rĩa kwanĩra ũhiki ũyũ. Mũirĩtu ũyũ nĩ tũkũringa tũkĩrwo nĩ mũtungatĩri nĩ aikaraga gwake, na ũhiki ũgakorwo High Level mũthenya wa Saturday mweri 15 thaa 4:30. Hihi mata gũkorwo marĩ gũkũ Stephen Gĩcũhĩ na Ann Mũthoni maroneka matirĩ gũkũ. Tũmahoere makagĩa na ũhiki mwega mũtheru. Ũndũ ũrĩa ũngĩ me mbica-inĩ, ta coke mbica ĩyo rĩngĩ nĩmwamona hau mbica-inĩ. Andũ ti angĩ nĩ wacio. Ngai amathondekere mũciĩ ũgatũũra wega mena gĩkeno. Thank you. Ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa mũtumia ũcio mũrona hau wĩtagwo Mrs. Kariuki, Elder Jane Kariuki. Nĩ ĩkinyĩte hĩndĩ ya retirement yake na nĩ akaritaya mweri harĩkĩtwo mweri cigana hau
16 of April. Koguo Sunday tugakorwo guku 16th of April nigetha aheo retirement ya eldership. Undu wa mwisho ukonie muthuri ugwitwo Sami Kiarie wa kuma Zimmerman. Ni wari haria uguo mwana ri smart ucio ni mamona ucio niwe ukite na tiria mbere guka guka na guka guko maita maingi mena mutumia wake mutumia rugama tu onako no ri rugama kecio ni mutumia wake acio no ni omokite on behalf of our minister and the session etwa munyito geni kiria Ngai akuhete Bwana Kiarie ututigire giothe guku nigetha na ithio turathimwo muthenya goco kiumia giki nikio kitagwo kiumia kia makindu na kiumia giki kiragwo ni kiumia kiria githeru muno hari kanitha wa Ukristiano ciwetagwo Palm Sunday. Kiumia giki kuma umuthi kiumia kia makindu riria Jesu aingirire Jerusalem nikio kiragwo nikio the most holy week no gitwarana nakio wega gutwarana nakio Mwathani Jesu Kristo akiambwo akihurwo akiugiririo otogwo toroigo umuthi Hosana. Kiumia giki giothe ugitwarana nakio na uke seminars icio turero tuka guku ukurikira muno hari Mwathani na ukirikia kiumia kiu Jesu ni akuragwo ninge Sunday tugiuka ringi tugoka kuga ni ariukite maisha maitu ni megokorwo maikara wega. Ngai ni atuteithie tuthiuke seminars icio turerwo nigetha tukure kwambiririo muthi ni tukuhunjirira muhunjia uhoro cio tuoe na uritu uria wagiriire nigetha Ngai aturathime. Mwathani agocwo. Amen. Ngatho muno our LCC secretary na Elder David Huja ni ndu agututwarithia wega uguo. Ihinda riri ni ria kuoya muhothi na tugutongorio ni our elder Mama Irioko na Irioko ni agututongoria kuhoera muhothi na gicunjĩ gĩa 10. Karibu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Amwe matinjũĩ nyina wa Irioko manjũĩ Sarah Kibiko na nimo marĩtwa makwa na Wambui. Tũrahoya nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa indo iria tũhetwo nĩ Ngai na nĩ tũĩ ũguo na nĩkĩo twĩkaga ũguo. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ tũĩ harĩa tũthiaga mũgĩũke nigetha tũrute wĩra ũcio wa gũcokia ngatho twĩ hamwe tũrathimwo na tuongererwo rũciũ tũkona gĩa kũruta. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 no magĩũkĩre na makĩrehe o ta ũrĩa tũthiaga. Rekei tũhoe. Nĩ tũgũka mbere yaku Mũthamaki wa tha tũgĩgũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ mwega wa kũririkana gũka nyũmba-inĩ yaku ĩrĩa twĩtanĩtio nayo nigetha tũkũrutĩre gĩcunjĩ gitũ gĩa 10 kĩrĩa Mwathani ũtũhete kuma mawĩra-inĩ maitũ marĩa ũtũhete na tũgakena twamenya atĩ ũtũhete nigetha Mwathani tũtungatĩke ona ithuĩ tũcoke tũkwamũrĩre gĩcunjĩ gĩaku kĩrĩa Mwathani wagĩrĩire kũheo nĩ ithuĩ. Andũ aya marehe gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani nĩ tondũ nĩ mamenyete ũrĩa marathimĩte
na moka gucokia ngatho mbere yaku. Nĩ twahoya ũhoro wa kũmaririkana, ũmaririkane na njĩra ya kĩrathimo gĩaku kĩu maririkanĩte nakĩo, na wanamaririkana mawĩra marĩa makoragwo makĩruta o mũndũ rita rĩake. Ngai Ithe witũ nĩkĩo marehete umithio wa mawĩra macio. Ũthiĩ na mbere na kũmarathima na kũmahe ngoro ya kwĩrutĩra o na ũhoro wa kwenda gũkũrutĩra, na nĩgetha rĩrĩa Mwathani mekũruta mawĩra macio mao, Ngai Ithe witũ, tondũ nĩ mawĩra marĩ na ũtiganu, marĩ na wendo wa kuma ngoro thĩinĩ na kũmenya nĩwe mararutĩra, tonya mawĩra-inĩ macio mongerere irathimo nyingĩ, nĩgetha onao Ngai witũ rĩrĩa megũkũrutĩra magakuongerera. Nĩ tũĩ nĩ cia kũruta wĩra waku Mwathani ũrĩa waheanire tũkũrutagĩre twĩ gũkũ thĩ, nĩ tondũ nĩ ũgatũhe muoyo nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa tũgũtungataga naguo. Gĩtĩkĩre kũmarathima mĩciĩ yao, marathime ciana ciao, umithio wa maũndũ mothe mekaga, mawĩra marutaga, ũtuĩke wa kũmarathima na kũmongerera, nĩgetha macoke gũikara magĩkenaga, makĩonaga hinya na guoko gwaku. Na twahoya twĩtĩkĩtie nĩ ũgwĩka ũguo na nĩ watũrathima wega-inĩ na ũtugi wa Jesũ Mwathani witũ. Amen. Ndiko niũkai nĩ mũkĩũĩ ũrĩa tũgĩkaga, mũgĩũke ona inyuĩ na ihenya tũkĩrĩkie wĩra ũcio, tũkĩrute mũhothi ũrĩa tũrutaga. Tũrehe iheo citũ iria tũrutaga, tondũ twĩna cio nyũmba ya Ngai tũtithiaga guoko matheri, tondũ Mwathani nĩ atũheaga o ũrĩa tũtariĩ. Tiga kuga Jesu, we mwenda wakwa, kumatamenyana nawe, niye ndigĩrĩra, nĩũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na manene, ũkathegia ngoro. Amen. Tũraririkanio twina bahasha citũ cia Thanksgiving na cina ashas, ũguo no muoe tũkĩrutaga mũhothi. Bahasha cia Thanksgiving mũkũheo nĩ ashas, tũgĩthiĩ na mbere na kũruta mũhothi. Ngũkwambararia rũcinĩ, njata ya kĩroko, ngũkwambararia mũthenya, ihũa rĩa gĩtuamba, ngũkwambararia hwaĩ-inĩ, mũrũthi wa Juda, nĩũgegetie ngoro yakwa, nĩũhotete ngoro yakwa, ngũkwambararia rũcinĩ. O rĩngĩ nĩ tũgũcoka mbere yaku Mwathani, nĩ tondũ tũtinogaga nĩ gũgwĩta na gũkwĩra, na tũgoka nĩgetha tũkwĩre nĩ twakũrehere o ingĩ Mwathani iria tũrutĩte kuma ngoro thĩinĩ na mĩhuko itũ na mawĩra maitũ. Cirathime Ngai Ithe witũ, guoko guothe gwaikio guoko, Ngai witũ othe maruta nĩ ũndũ wa wendo na kũmenya wĩra waku nĩ wa bata na nĩ wa kũrutwo nĩ andũ aku. Kĩmarathime Ngai Ithe witũ na ũmongerere irathimo nyingĩ thĩinĩ wa mawĩra mao, ona ngoro cia kwĩrutĩra ũmongerere ngoro ya kwenda gũkũrutĩra. Aya nĩ andũ arathime tondũ Ngai witũ marutaga wĩra makĩririkanaga mũthenya ta ũmũthĩ wa kiumia, kũrĩ na gĩcunjĩ kĩrabatara kũrehewo nĩgetha kĩrute wĩra waku. Ciothe twaciringithania na iria ingĩ cia mbere na iria ingĩ irĩũka na igoka, reke irutage wĩra waku ona njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ikaruta wĩra waku itongoretio nĩ Roho Mũtheru. Twahoera aya nao marathime no meke wega, no mongerere wĩtĩkio ona irathimo mĩciĩ yao na mĩciĩ na ciana ciao
maundu mao mawira mao mothe twamaiga moko-inĩ maku twĩtĩkĩtie nĩ waigua na no ũkũmarathima. Nĩ wega no ũtugi waku Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Nĩ wega Ngai akũrathime Elder Sarah Kĩbiko nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega ũguo tũkĩruta mĩhothi itũ. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũigua tũgĩthomerwo kiugo kĩa Ngai nĩ athomi aitũ, ithoma rĩa mbere na rĩa kerĩ, na nĩ megũtwĩra harĩa mathomo mau mekuma. Karibuni. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma Thaburi-inĩ 103, Thaburi 103 turutie hau ĩmwe tũkinyie 5, na akorwo nĩ muonete nĩ ngũmũthomera. Ngoro yakwa gatha Jehova gwata kĩrĩa o gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa, nĩ kĩgathe rĩĩtwa rĩake rĩamũre. Ngoro yakwa kĩgathe Jehova, na ndũkanariganĩrwo nĩ wega ona ũmwe marĩa agwĩkaga. Arĩ we ũkuohagĩra waganu waku wothe, ndwari ciaku ciothe onacio nowe mũkũhonia. O we mũkũri muoyo waku harĩ irima rĩa gĩkuũ, na nowe mũgwĩki maũndũ ma ũtugi na ma matha ma igũrũ, tarĩ thũmbĩ aragwĩkĩra ya ũnene. 5, ningĩ nowe ũrĩa ũhũnagia kanua gaku hũni ya wega, wĩthĩ waku ũgakĩana na kaha ta wa nderi. Mũgũthomeri nĩ mũtugi Joseph na nĩ nyenda Mwathi Jesu. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa mbuku ya Mariko 11 kumia mũhari wa mbere nginya mũhari wa 10. Mariko 11 kuma mũhari wa mbere nginya wa 10. Na tũthome. Na makuhĩrĩria Jerusalemu, makinya Bethifage na Bethania, kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ, agĩtũma arutwo ake erĩ akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũtonye mũciĩ ũrĩa mũringaine naguo, o mwatonya kũu nĩ mũkuona njaũ ya ndigiri njohe, ĩtarĩ ya haicwo nĩ mũndũ. Mũmĩohore mũrehe. Na mũngĩũrio nĩ mũndũ, mũgwĩka ũguo nĩkĩ? Muge atĩ nĩ Mwathani ũbatairio nĩyo, na nĩekũmũcokia gũkũ narua. Nao magĩthiĩ magĩkora njaũ ya ndigiri yoheirwo mũromo-inĩ wa nja o njĩra-inĩ, makĩmĩohora. Na andũ arĩa marũngiĩ ho, amwe ao makĩmoria, mũgwĩka atĩa mũkĩohora njaũ ĩyo? Nao makĩmera o ta ũrĩa Jesu oigire, nao makĩmetĩkĩria. Magĩtwara njaũ ĩyo kwĩ Jesu, makĩmĩtandĩka nguo ciao, nake akĩmĩhaica. Mweri wa 8. Ningĩ andũ angĩ makĩara nguo ciao njĩra-inĩ, na angĩ makĩara mathĩgĩ matuĩte mĩgũnda-inĩ. Na andũ arĩa mamũtongoretie ona arĩa mamũmĩte thutha magakĩanĩrĩra makoiga atĩrĩ, Hosana, kũrathimwo-rĩ nĩ ũrĩa ũgũka na rĩĩtwa rĩa Mwathani. Mweri wa 10 nĩguo wa mũico. Kũrathimwo-rĩ nĩ ũthamaki ũrĩa ũgũka, ũrĩa wa ithe witũ Daudi. Hosana igũrũ o igũrũ. Ngai arathime ithoma rĩake. Niĩ ndathoma njĩtagwo Thuo wa Njirũ na ndĩ mũhonoku.
nigetha twethagathange kuigua kiugo kia Ngai tukurugama na iguru tutongorio ni praise team rwimbo namba 32 Jesu ni ngenaga ni wendo ucio wako. Jesu nigenaga ni wendo ucio wako ugitekera ko ona itarekiene yekeregerero keria itarebere yagobere totigire tafuraga mekuru yarika naire mashenea teidiaga iwakwa ikanorere kwa teru heria inya teka mudogoria na urenye gukwehoka ona kuriruma niwakirereirie hau mutharabaine ukiambo niguo niekainia thũmbĩ ya muoyo kirereirie rũgendo-inĩ rũrũ na ũheko ya wĩtĩkio ndĩkainie kĩrĩti ikuru yarika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma rĩmwe nĩhotagwo na ngagĩa na nganja ngona rũgendo rwaraiha na ngorwo nĩ hinya no ngaigua mũgambo wa Jesũ mũnyeni ũkĩnjĩra nyumĩrĩrie tondũ akirie gũka ikuru yarika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanorere kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma Ngai ũrĩa warĩho hĩndĩ ya Danieli ona rĩu arĩ na hinya ndagarũrũkaga we nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga ona hĩndĩ ya mathĩna ndagarũrũkaga ikuru yarika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma we wĩ rũgendo-inĩ rũkorwo nĩ hinya mbara na ikeno cia thĩ no ikirie gũthira Jesũ akirie gũka gũtũũrũkia ũrĩa gũtarĩ maithori na gũtarĩ thĩna mĩkuru yarika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma nĩtwamũtĩa ithe witũ mwega nĩtwambararia rĩtwa rĩaku rĩtheru na tuĩka mwathani gũgũthaitha atĩ rĩrĩa mĩkuru yarika ona irĩma cianeneha ũteithie ngoro citũ gũkwĩhoka na gũkwenda mũno makĩria ona mũthamaki wa muoyo gũgũcũthĩrĩria tũnganĩte nyũmba-inĩ ĩno yaku mwathani mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩenda kwarĩrio nĩwe na nĩtũgũthaitha Ngai wĩtĩkĩre kwaria na mũndũ wothe wĩ gũkũ na njĩra ya mwanya gĩtũmi nĩkĩo ũtũrutire mĩciĩ itũ Ngai nĩgetha tũigue ũrĩa ũkwenda tũigue twakĩneana harĩwe mwathani na niĩ ndungata yaku mwathani hĩndĩ ĩno ngũrũgama mbere ya andũ aku kũmahe ũhoro waku ĩtĩkĩra kũhũthĩra na ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩtwahoya
Amen. Bwana asifiwe. Ningwenda kumugeithia thiini wa ritwa ria Jesu muriega. Bwana asifiwe. Angĩkorwo nĩ ũranjigua ta njoera guoko ũguo ũngeithie ũguo. Bwana asifiwe. Ningwenda rĩu tũgeithanie high five na tondũ ndigũkinyĩra oya guoko. Haya cokia thutha ũguo ngeithia one ũguo. Thank you mũno. Rĩu kĩngeithĩria mũndũ ũcio mũriganĩtie nake high five ũmwĩre nĩ wageithio nĩ mũhunjia na ũcoke ũmwĩre tondũ twarigania ndũkangie na ndũgacũnge. Maũndũ nĩ maigana. Bwana asifiwe. Nĩ mwarĩkanĩra mwĩre geria gũcũnga kana ũgerie kũngia. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Sami Kĩarie na kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ honokete na ngakenera Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia na gũkĩhe kanya ga gũka nĩgetha tũthome hamwe na inyuĩ. Ngacokeria Ngai ngatho na mũno makĩria ngacokeria mũtungatĩri witũ ngatho, mũtungatĩri wanyu na nĩwe ona mũtungatĩri wakwa na session nĩ gwĩtĩkĩra tũke kana gũtwĩta. Ithuĩ tũthomaga kũrĩa PCA Zimmerman na nĩkuo mũtungatĩri wa gũkũ atũraga atanoka gũkũ. Nĩkĩo ndamwĩta mũtungatĩri wakwa ona ũmũthĩ twĩ ndũgũ nene na anjĩtaga rĩu twĩtanaga my brother na agacoka akiuga niĩ nĩ personal MC wake. Mwathani agocwo. Nĩguo igaga na no ngĩkenaga ngira Ngai. Rĩu mũthenya ũmũthĩ tũkĩrĩ gũkũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na niĩ ndĩ mũini na nĩ ngũrĩtio nyine na nĩ njũkĩrĩra mũtumia wakwa nĩ oke nĩgetha tũine nake. Nyĩmbo nĩ tũinĩte nyĩmbo ta CD ta 6. Icio nĩ nyĩmbo nyingĩ mũno tũtingĩhota gũcina ciothe. Rĩrĩa niĩ ndungaga nake akoragwo akĩndugĩra ngima rwagĩra tũkaina nake. Mwathani agocwo. Mũhũrĩre irũhĩ tondũ nĩ asupportaga mũno ministry itũ yakwa ya music. Ndamũgeithie nĩgetha tũine ndĩmwĩre rwĩmbo rũrĩa tũkũina. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ honokete mĩaraho ya ũmũthĩ. Jesu nĩ Mwathani na mũrĩithi wa ngoro yakwa. Nĩ ahete thayũ wake na akahe kĩĩrĩgĩrĩro gĩake na ngaigua gũikara harĩ we tondũ hau hena muoyo. Bwana asifiwe. Tũrĩina rwĩmbo atĩ mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha. Ndeithia Mwathani ndikorwo nĩ hinya. Bwana asifiwe. Na koguo ũguo noguo tũngĩhoya mũthenya wa ũmũthĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere. Kwĩna many discouragement. No tũkera Mwathani atĩ ona mĩkuru ĩngĩneneha kana ĩngĩrika na irĩma cingĩneneha atũteithie tũtikae kũrwo nĩ hinya. Bwana asifiwe. Koguo nĩ tũkenete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũka gĩikaro gĩkĩ na nĩ twĩraĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kanya gaka. Ti kawaida gũkorwo twĩ haha. It's a privilege ona kũheo kanya gaka na tũkera Ngai nĩ thengiũ. Njĩtagwo Magi wa Sami. Amen. Nyĩmbo tuinĩte nyingĩ na mwana cigua rĩtwa rĩaku Jesu nĩ rĩtwa inene mũno na gũtirĩ rĩngĩ matu-inĩ na gũkũ thĩ rĩngĩringithanio na rĩtwa rĩaku Jesu nĩ rĩtwa rĩa magegania gũkĩra mothe. Nĩ rĩnene gũkĩra marĩtwa mothe. Nĩ rĩnene, nĩ rĩnene, nĩ rĩnene gũkĩra marĩtwa mothe. Nĩ rĩnene, nĩ rĩnene, nĩ rĩnene gũkĩra marĩtwa mothe. Nĩ rĩnene, nĩ rĩnene, nĩ rĩnene gũkĩra marĩtwa mothe. Nĩ rĩnene, nĩ rĩnene. Kiugo gĩaku Mwathani kĩhinya, kĩhinya nĩkĩo kĩombire thĩ ĩno na igũrũ. Kĩhinya, kĩhinya, kĩhinya njarĩria Jesu kiugo kĩmwe ngoro yakwa ĩhorere. Nĩnjũĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha ndagwĩta ũnyamũkĩrie
ciothe nĩ ithuĩ tũcinĩte no rĩu ngwenda tuine rwĩmbo ruga atĩrĩrĩ ũthaka-inĩ ũyũ waku Mwathani nĩho ndahoya njikare. Presence ya Ngai nĩ ĩrĩ ũthaka wĩho Mwathani agocwo na tugaga atĩrĩ nĩ hotaga rĩrĩa ndatonya ho ũthaka-inĩ ũcio. Bwana asifiwe. Tukĩrĩa rwĩmbo rũu brother. Rũthondeke wega na ũhũre karũhũ. Makofi kidogo. Inua kidogo wimbo. Inua wimbo kidogo. Wiroragĩra nĩngahoteka nĩ ũthaka waku Ngai wa muoyo rĩrĩa ndatonya itho-inĩ yaku ngĩriragĩria ndũre ho. Ũthaka-inĩ ũcio waku Mwathani nĩho ndahoya tũikare nawe ihoya rĩakwa no rĩmwe rĩriragĩria ndũre ho. Ũthaka-inĩ ũcio waku Mwathani nĩho ndahoya tũikare nawe ihoya rĩakwa no rĩmwe rĩriragĩria ndũre ho. Araika ngiri magana maingĩ makũinagĩra na nyĩmbo thaka ona gwatuĩka niĩ ndĩ o mũndũ ĩtĩkĩra tu ngũthathaiye. Ũthaka-inĩ ũcio waku Mwathani nĩho ndahoya tũikare nawe ihoya rĩakwa no rĩmwe rĩriragĩria ndũre ho. Ũthaka-inĩ ũcio waku Mwathani nĩho ndahoya tũikare nawe ihoya rĩakwa no rĩmwe rĩriragĩria ndũre ho. Ndũre ho, nĩ ihoya rĩakwa ndũre ho. Daudi oigire kaba gũikara gĩkĩingo-inĩ nyũmba-inĩ yaku na niĩ ndahoya itho-inĩ yaku wĩtĩkĩre tu ndũre ho. Ũthaka-inĩ ũcio waku Mwathani nĩho ndahoya tũikare nawe ihoya rĩakwa no rĩmwe rĩriragĩria
Amen. Ndĩriragĩria o gũikara hau ũthaka-inĩ wa Mwathani rĩrĩa ndakinya ho ndigwaga kuma ho. Bwana asifiwe. Mũtikũhũra rũhĩ, mũtigũtũhũrĩra, na we ũngĩrwo ũine rũgima ũguo ũrĩkie ndũngĩhota. No ũinire kanuthu, kĩbungo kĩa mbere na kĩa mũico, icio ingĩ ciothe ikora. Oya moko rĩu ũkĩhũrĩre Mwathani. Oya moko rĩu tũhũrĩre Mwathani we. Thank you very much. Ngai amũrathime na mũtuge na ũtugi wake wa magegania. Tucoke ikiugo kĩrĩa tũgũthomete nĩgetha tũrathimwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Ũmũthĩ nĩ Palm Sunday, na Palm Sunday oguo twĩrirwo nĩguo mũthenya ũrĩa wa kĩambĩrĩria wa wiki ng'ima ĩrĩa in the church calendar ĩtagwo Passion Week. Na Passion Week ĩtũririkanagia rĩrĩa wiki ya mũthia ya ministry ya Jesu Kristo rĩrĩa tũra gũkũ thĩ. Thĩinĩ wa buku ya Matthew na Mark na Luke na John, andũ acio othe gũtirĩ mũndũ ũtandĩkĩte maũndũ marĩa Jesu agereire wiki ya mũico. Na thĩinĩ wa ministry yake nĩ maũndũ maingĩ mũno, gĩtũmi nĩ tondũ na nĩ ũhoro wĩkĩrĩirwo mũno. Jesu nĩaikarire gũkũ thĩ mĩaka amwe 33 na akĩhunjia mĩaka 3, na maũndũ marĩa maingĩ ekaga nĩ maandĩke. Chapter icio cinya chapter hakuhĩ 80 kĩndũ cia maũndũ marĩa Jesu ekaga. No wiki ĩno ya mũico, the very last week, marĩa mekĩkire, out of the about 84, I don't know, either 84 or later 9, 21 of them, of the chapters ciaragia ũhoro wa wiki ĩno. Nĩ ũkuona nĩ ũndũ mwĩkĩrĩre mũno. Mathayo amĩhete chapter ciganona, Mariko taguo na Mark na Luke na John, nĩgetha ũhoro woneke nĩ ũhoro wĩ bata na nĩ wiki ya kũrĩkĩrĩria. Na nĩ mũĩ wega ciugo cia mũndũ cia mũico rĩrĩa kua nĩ ikoragwo na bata mũno. Mwathani agocwo. Ona andũ nĩ moranagia mũno, mũndũ ũcio he kiugo aratigire agweta. Bwana asifiwe. Na tondũ kwĩna echo dress hii nĩ ũranjigua wega. Bwana asifiwe. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, wiki ya mũico kana mĩthenya yake ya mũico, mũndũ ona agĩkua nĩ aturĩcagwo mũno maũndũ marĩa arĩ namo. Ona ũkaigua mũndũ ũrĩa marĩ nake rĩa mũico nĩ arenda mũno gũtuĩka nĩwe mararigirie nake, ona akenda heo kanya hĩndĩ ya mathiko, na akarũgama na akoiga niĩ twarĩ nake ndagĩka ya mũico na nĩ twakĩaririe mũno. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo nĩ ta kuga atĩ ciugo cia mũndũ cia mũico i bata rĩrĩa ũroima thĩ ĩno, tondũ nĩcio tũtigagĩrwo. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo ũhoro ũyũ wa mũico wa mũtũrĩre wa Jesu na ministry yake wĩ wa bata, na wende kũmenywo nĩ atĩa gwathire nĩgetha Jesu agakue mũtharaba-inĩ. Na mĩthenya ĩno ĩyo hau ũguo nĩho thutha wa kũhe andũ ake last supper, maũndũ maya mothe maheanĩtwo ũhoro ũcio hau. Mwathani agocwo. Ũguo nĩ wiki ya bata mũno, na nĩ wiki yagĩrĩire gũtũririkania na kwĩyoya na ciugo icio na gwĩthima nacio na kwĩrora na kwĩmenya twĩ ha ithuĩ thĩinĩ wa Passion Week. Mwathani ayorogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Kĩambĩrĩria kĩayo nĩ ambĩrĩirie na ũhoro wake mwenyewe gũka rĩu Jerusalem. Nĩ tũiguaga kũrĩa anathiĩ na kũhunjia maũndũ maingĩ mũno ekire. No wiki ĩno nĩyo rĩu atonyire Jerusalem eta mũthamaki. Bwana Yesu asifiwe. Andũ aya nĩ matũraga metagĩrĩra na moĩ mũthamaki nĩ agoka, na aingĩ ao metagĩrĩra mũthamaki ũkamakũra ruo-inĩ na ũkombo-inĩ wa Roma. Rĩu aingĩ ao metagĩrĩra mũthamaki wa ndũire. No rĩu we niĩ ndirĩ kũmonia egũtonya mũthamaki na authority ya matu-inĩ na authority ĩrĩa ahetwo nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Ũguo nĩgetha agakĩingĩre ũhoro ũyũ nĩ aũingĩrire na njĩra ĩgwete na njĩra tũkuona. Mwathani agocwo. Mũthenya ũrĩu ningĩ ũgakĩnyitana na ũgakabana mũthenya wa ũmũthĩ na
Thanksgiving Day, kana muthenya wa gucokia ngatho. Na nikio muonire maandiko-inĩ marĩa ndĩraheanĩte marĩa tũgũthoma, twambĩrĩirie na kiugo thĩinĩ wa kĩrĩa twĩtaga call to worship, thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 32 na kamũhari 10. Na kiugo kĩu kiugire atĩrĩrĩ, korwo no ũririkane ona ndũgũtuĩka andũ aingĩ matirikanaga kũrĩa gũthomirwo, tondũ mũndũ ũcio mũriganĩtio mũrie tũthomire kũ Ngai. He kĩndũ anyitire nĩ mwakĩhana na tondũ nawe ndũnanyita. No ũhoro nĩ atĩrĩrĩ, tũthomire Genesis 32 verse 10. Yoiga atĩrĩrĩ, kĩa kũhingũra. Yoiga atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ya gĩthũngũ, I'm not worthy of the things that you've done. Nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ, ndiagĩrĩire maũndũ marĩa ũnjĩkĩire. Ndiagĩrĩire maũndũ marĩa Ngai wananjĩka. Ingĩĩta kamũcemanio kana ũngĩĩta kamũcemanio, mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩte, including mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ manene matangĩtarĩrĩka. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩtũhanaga tarĩ kawaida, gũkĩra ũgokĩra, ũgathiĩ babu kawaida, ũgoima ũkagua nguo njega. Na reke ngwĩre mũrata wa Ngai, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa kawaida. Bwana asifiwe. Tondũ mũndũ ũcio mũriganĩtie, onake we gũkorwo ahana ũguo ti kawaida. Ũmbo ũrĩa ũmbĩtwo naguo, na Ngai agĩkamũnyitithania gĩcunjĩ gwa gĩcunjĩ, ũũ atĩ Ngai ndamwĩkĩrire guoko haha ng'ong'o, na ritho rĩmwe agĩkĩrwo haha ta marimũ marĩa twaganagĩrwo twĩ ciana, arĩthiũrũrũkagio ũguo ta rĩa kĩmbu. Nĩ kĩama kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ũhoro waku gũkorwo wĩ gũkũ kanitha-inĩ ũkĩrire ti kawaida. Na nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ, nĩ wega gũcokagĩria Ngai ngatho na marĩa Mwathani atwĩkĩire. Bwana Yesu asifiwe. Mwandĩki wa Thaburi akoiga atĩrĩrĩ, Thaburi 116 kamũhari 12, nĩkĩ ingĩthukĩra Jehova nakĩo? Ona he rwĩmbo rũmwe nyinĩte ngoiga atĩrĩ, nĩkĩ ingĩthukĩra Jehova Ngai nĩ ũndũ wa marĩa mothe anjĩkĩire, no njoire gĩkombe kĩa ũhonokio, ngathĩrĩrie rĩtwa rĩa mũhonokia. Mũini ũcio akana ngiuga o niĩ rĩ, ngoria atĩrĩ, nĩkĩ ingĩthukĩra Jehova nakĩo nĩ ũndũ wa mawega mothe marĩa ekĩte atĩa anjĩkĩire. Ndũngĩhota kũmũrĩha, korwo nĩ kũrĩhio tũrĩhagio ma tũtingĩhota. Tũronire hĩndĩ ya korona, rĩera tu rĩrĩ tũratũhihagia, teka ũguo, tahuhia thĩinĩ, breathe in, breathe out. Kau kaũndũ tamaga nĩ kĩama, na rĩekĩra haha kũrĩa rĩthiaga na kũu thĩinĩ, ithuĩ tuonaga tarĩ kawaida, no rĩthiaga gũteithia, rĩhungurũcũkaga, rĩgatuĩkania na kũu rĩgathiĩ mahũri-inĩ, mahũri makarĩkua, rĩgatwara thakame-inĩ, thakame karĩthiũrũrũkia nginya kĩara gĩaku gĩa kũgũrũ. Rĩera rĩu nĩ rĩteithagia, nginya mũtwe nĩ rĩteithagia. Maũndũ marĩa mekĩkaga na gũkũ thĩ nĩ maingĩ tũtangĩhota gũcokeria Ngai ngatho. Rĩera rĩu tu hĩndĩ ya korona, andũ mararwarire, waigua watuĩka nĩ ũgwĩkĩrwo rĩera rĩu, rĩarĩhagio ngiri 40, na kũrĩ makuire tondũ nĩ rĩarema kũgũrĩka. Rĩera tu, kũrũma Ngai nĩ atwendagĩria, we ũngĩagĩkuire tondũ itonga ingĩgĩthaga petrol station, rĩera rĩgaiga marori ta 6 hau, njĩkĩrĩra turera icio ciakwa cihũre. Atũrĩ ahuagia na ciana ciake, we wathiĩ hau na gatoma karĩa kanjerekani ga rita 5 kehera we kotona turekĩra rori ĩno. Bwana Yesu asifiwe. Ngai akĩũria, nĩkĩ ingĩgĩthukĩra Jehova nakĩo? Nĩ marĩa anjĩkĩire. No njoire gĩkombe kĩa ũhonokio na njoke hingie mĩhĩtwa. Mwĩhĩtwa ĩmwe wa marĩa twĩhĩtaga nĩ atĩ nĩ tũkũrũgamia wĩra wa Ngai na mbia citũ. Mwathani agocwo. Rĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũgũkinya, nĩ wega tũgakĩra Ngai nĩ thengiũ, ũkoya kĩndũ ũgaikia mbaca-inĩ nĩgetha ũrehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha gĩkĩ kĩgongona gĩgakwaragĩrĩria. Gĩkĩ rĩrĩa mathĩna moka nĩkĩo kĩrĩ gwĩtanagĩra. Gĩkĩ rĩrĩa ciana ciaku igatuĩka cia kũnyua bangi nĩkĩo gĩkacigarũraga. Bwana Yesu asifiwe. Gĩkĩ rĩrĩa ũtangĩhota kwĩhoera nĩkĩrĩ kũhoyagĩra. Rũgamia kĩgongona gĩkĩ na mbia cia o mũtungatĩri ũyũ wanyu rĩ, auga atĩrĩ, na ndiũ kana nĩatũraga oigaga, watungata kĩgongona nakĩo nĩ gĩgwĩka atĩa?
nĩ gũtungata ndũrĩa mwathani rũĩ ucoke ũkĩoe guoko wĩre mwathani nĩ ngũgũtungata na indo ciakwa mwathani kĩrĩa ũhete ndigĩkũrĩha no nĩ ngũkwĩra nĩ thengio nakĩo kĩrĩa ngũhota nĩ ngũkũhe wĩhũre rũhĩtwo nĩ mwathani werĩra a Thanksgiving day Bwana Yesu asifiwe nĩ tũkiuge atĩrĩrĩ rĩu ningĩ twakĩreherwo ũhoro wa Palm Sunday na ndĩrenda kũhunjia ũhoro wa rĩrĩ kuohorwo nĩgetha ũtungate Ngai ona gũkĩohorerwo indo ciaku nĩgetha ũtungate Ngai ona nĩgetha marĩa magirĩrĩkĩte gũthiĩ na mbere mekĩke ũtungate Ngai na tuona atĩrĩrĩ Jesu rĩrĩa atonyaga Jerusalem nĩgetha ũkĩambĩrĩrie kana ninũkie wĩra wake nĩgetha rĩu ahingie kĩranĩro nĩgetha ahingũrĩre honokio nĩgetha ahingũrĩre irathimo citũ nĩgetha tũgũre na thakame yake we mwenyewe mwathani Jesu agocwo agĩthi kũrutĩrwo wĩra ũcio wiki ĩyo yarĩ wiki nditũ nĩ tondũ yakĩrĩ na maũndũ marĩ maingĩ na ruo rwake na mathĩna na mĩnyamaro yake ona ũngĩthi gwa gathoreki nĩ mekagĩra maũndũ mahana rĩu Passion Week ĩno kũmwe Jesu akuĩte mũtharaba na maũndũ ma bata mũno ona ciugo mũgwanja iria aririe mũtharaba tũndũ tũu nĩ twĩkagĩrĩrwo mũno mwathani agocwo tondũ nĩ maũndũ marĩa marĩ ma mũico no tũroiga atĩrĩrĩ wiki ĩno ndĩarĩ wiki ya itherũ nĩ tondũ nĩyo mwathani Jesu athiaga Jerusalem nĩgetha akoragwo na nĩ ũkũririkana gũkinya mũthenya wa Thursday ũtukũ nĩguo anyitagwo na agĩũka kũnyitwo mũgũnda wa Gethsemane nĩkuo arahoera na ruo rũritũ arakũhoera we naniĩ tondũ akuithĩrio mehia maku atarĩ ũndũ ekĩte mũthako ũrĩa Gethsemane akĩhoya na ũritũ warĩ mũnene na ruo rwarĩ rũnene ũndũ aitaga joya kana thigino yatataga ta matata ma thakame mwathani agocwo na arutwo ake makuire nĩgetha mathiĩ at least makarũgame nake nĩgetha mamũteithie kũhoya no ũhoro wa magegania nĩ atĩrĩrĩ ruo rũrũ ararũkue wiki tondũ agĩcoka gũkĩra agĩthiĩ harĩa marĩ nĩ makomire akageragia kũmoria mũtingĩrũgama nani ithaa rĩmwe na ndakaũkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai tiga kwĩhoka mahoya ma mũndũ ũngĩ kũrĩ andũ nginya merwo mathikece matithiaga kũrĩ matathiaga ngwatanĩro no moĩ gũtũmana mũno ũmũthĩ ndikuonekai no mũkĩhoere niĩ nĩ ngũhota kũhoera makwa na hoere maku ũtakĩrĩ wahoerwo we wĩciragia nĩ ũhoyagĩrwo ĩka wega wĩthiagĩre kuo ũkehoera Bwana Yesu asifiwe tondũ wehoka mũndũ ũngĩ athiaga makĩambĩrĩria ona mahoya mathiraga tararĩkia make rĩu akorwo ndũgĩrĩ wathiĩ nĩ haku no wĩtwarire we mwenyewe mwathani Jesu aheo rũgoci mwathani akĩhoya mahoya marĩ maritũ kuma hau nĩ ũĩ rũgano akĩnyitwo agĩtwarwo nĩ thigari na aranyitwo na thĩna mũnene na mbara njũru mishandling ta mũici atwarwo athire magoti ta matatũ ũtukũ ũmwe gũgĩkagĩa it was tũngĩrũmĩrĩra watho kana watho ũrĩa warĩ kuo atuĩrĩirwo cira ona ũmũthĩ ko acokio appeal it was very bad tondũ na maũndũ mamwe kũringana na watho mĩtuĩre ĩyo tiyo yagĩrĩire mũndũ mwathani agocwo gwĩ Pilato gwĩ Kefa agacokio kũrĩ ũyũ agacokio na gũgĩkĩa rũcinĩ rwa thaa ithatũ nĩ atuĩrĩirwo na agatuĩka atuĩrwo kũragwo na kĩrĩndĩ gĩkĩanĩrĩra gĩkiuga nĩ ambwo mũtĩ igũrũ maũndũ maya mothe wiki ĩno nĩho tũraririkana ũguo wiki ĩno rekei tũikare meciria maitũ me mũtharaba-inĩ wa Jesu Bwana Yesu asifiwe mwathani agocwo nĩ mũtharaba-inĩ wa Jesu ndatwaririo mĩrigo wakwa wanogetie ngoro na mwĩrĩ ona hau nĩ ekũria ũkai tũthiĩ Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩngenaga mũno nĩ ũngano wa atuĩrwo kũragwo mũtuĩre ũrĩa
ihera rĩrĩa herithirio rĩtirĩ rĩaherithio mũndũ, na ndarĩ kĩrĩa arorio araherithio nĩgetha we ndũkanage muoyo. Na niĩ nĩ ngirangĩcia mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũhonoku rĩ, maendaga atĩa, wĩciragia atĩa? Nĩ ũrĩ mawĩta kamũcemanio wĩũria atĩrĩ kaĩ ngĩendaga atĩa niĩ, njetagĩrĩra ũ angĩkorwo mũrũ wa Ngai egũthĩnio na ithĩnia inene ũguo akĩhũrwo iboko. Na njugire rũcinĩ ti kĩboko kĩnini, iboko cia hĩndĩ ĩyo ciathondekwo iria ciahũranagwo nacio nĩ Aroma cia kũ-punish ehia, kĩarĩ kĩboko kĩtagwo kĩa njaga, kĩboko gĩakĩtwo na rũa, na rũa harĩa rũkagayanio maita matatũ, ũguo kĩmwe kĩarĩ na tũcunjĩ kenda harĩa mũico-inĩ tũmĩthia kenda, na o kamũthia gagekĩrwo kahook either gathondeketwo na ihĩndĩ or a piece of glass. Ũguo mũthigari na gwethagwo mũthigari wa ũrĩa mwĩna hinya wega, na andũ acio mapanishagwo punishment yarĩ njũru, tondũ wambaga ũkaigĩrĩrwo handũ igũrũ karũbaũ magũrũ mena igũrũ, warutio makinya ũkahũrwo makinya ũgacokerwo mwĩrĩ, na kĩboko kĩu kĩagũtha gĩkenyitĩrĩra mwĩrĩ. Ũguo mũkũgũthi ũrĩa ũragũtha araikia kĩenyitĩrĩra mwĩrĩ akagucia. Nĩkĩo mwĩrĩ wa Jesu watembũrangĩtwo ũkĩiyũra thakame, agĩkĩrwo thũmbĩ, na no maramũthirĩkia mwĩrĩ ũcio. Ruo rũrĩa rwarĩ ho rwarĩ rũingĩ, agĩkinya gũtwarwo mũtharaba-inĩ. Mũtharaba-inĩ nĩwe mũtharaba ũcio warĩ mũritũ ũũ atĩ agũire maita matatũ under the weight of the cross. Tiga nĩ Ngai waiguire tha, mũthuri ũmwe wetagwo Simon Mũkureni akĩmũteithia, na athiĩ harĩa maramũhũrĩria mĩcumarĩ ta andũ matarĩ na tha, mĩcumarĩ ya makĩria ma inji 6 ũrĩ wetheca tu na cindano. Ũmũthĩ andũ aingĩ haha mũngĩtwarwo thibitarĩ, wone ndagĩtarĩ akwĩra ta tonyane hau kana ũigue ikara wega, na kũrĩa ũkiugo kĩrĩa mahũthagĩra toa na hau. Ũngĩigua werũ ũguo, Mwathani aheo rogoci. Bwana asifiwe. Kwanja mũndũ ũigua tũnyamũ agambagia nao kara tũkagwa kabece nĩ igũrũ kamenya nĩ ndathira nĩ Ngai, na nĩ cindano tu iki. Ũyũ mũrũ wa Ngai ahũrĩrĩirio mĩcumarĩ moko magũrũ, makĩona ũguo ti kũiganu, makĩoya itimũ agĩthecwo mwena, itimũ rĩgĩtuĩkania rĩkiuma thakame na maĩ ĩrĩa ya gũtheria mehia, atĩ gũtinamakania mehia marĩa we wĩhĩtie. Ũmũthĩ mũtharaba-inĩ wa Jesu kwĩna kũrekerwo. Passion Week, mau nĩmo maũndũ marĩa aratũririkania. Bwana Yesu asifiwe. Mau nĩ mohoro wa naguo. Bwana asifiwe. Na arĩkia gũtuĩkana harĩa mũtharaba-inĩ eruo-inĩ, hanging there, ũgagĩthirĩkagio rĩa mũthia mwĩrĩ ũkĩrema, na kiuga ũhoro nĩ wathira. Ũrĩa ũgoka kũrĩ niĩ nĩ ngamuohorithia, ũrĩa ũgoka kũrĩ niĩ nĩ ngamuohorithia. No mũthĩ tũraria kĩambĩrĩria gĩa kuohorithio nĩgetha tũtonye Passion Week andũ ohore. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa arutanaga ũhoro wa kuohorithania, kĩrĩa Mwathani ahũthĩrire agĩtonya kũrĩa nĩ bunda, na ndĩrenda tũrore bunda ĩno yatuĩkire nĩwe gũkĩhũthĩrwo, tondũ ũmũthĩ na kana kuma ũmũthĩ ithuĩ nĩ ithuĩ bunda ĩrĩa Mwathani ekũhũthĩra gũikarĩra nĩgetha atonyie ũthamaki thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, thĩinĩ wa gwaku, mũtũrĩre waku. Mwathani agocwo. Atĩ ũkiuma haha ũgĩthiĩ mũciĩ, ũkũingĩra kuo ũikarĩirwo nĩ Jesu Kristo, na gũikarĩrwo nĩ Jesu nĩ kuga nĩ kũheo gĩtĩo. Mwathani agocwo. Aikarĩra tu haha, we nĩ wagarũrĩrwo mũtũrĩre. Aikarĩra tu, maũndũ maku no mekwagĩra. Aikarĩra, ona arĩa matagũtĩĩte no megũgũtĩĩa. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agĩthurire gũikarĩra ndigiri, na njugire atĩrĩ ha first English service, niĩ nyumĩte kũrĩa ndigiri kũĩkaine kwarĩ ndigiri wa Rupanga, no gũgĩtagwo Elbagon, mũgĩkũyũ mwendo gĩthũngũ akĩremwo nĩ kuga Elbagon akiuga wa Rupanga, tondũ nakuo no gwagĩkũraga waru, no rĩu itigĩtũire. No atĩrĩrĩ, bunda nĩ atĩ nĩ nyamũ ya matharau. Bunda ĩhũragwo for no reason, na bunda nĩ ĩrutithagio wĩra ũrĩa mũritũ mũno mũno. Kũu
Kana mugetha waru bunda niyo ekagirwo. Kana ngo niyo eragira. Kana bebe ni ama wera ona thiku ici mungigera njira no ya Embu ukinya Mwea wonaga bunda igirwo makunia ta 10. Na bunda yo ndio kana ro wa meciria atiriri no weciragia horo wa nyamu ino. Fata maundu maria ikagwo ni kuhurwo na kuherithio muno. Na nikyo takira ka clip kau wone mitugo ria bunda ikagwo. One mundu ya na nyamu ino eturite muteithitie. No we bata wake ni amehure makobi ahure ikakeho no le herithagio. Ni nyamu na ti mundu ungimiuriria. Kama one na ure kwirihiria. Mundu ni akenyitwo kuguru ni aruma nayo ni amenya ndigukurekia ni. One mundu rume ungikiro thauti oigagiriria tondu oigagiriria ona ndio ka kuguru ku ni harekirie ringi gwiciria ni riu Bwana Yesu asifiwe. Nona maundu maria bunda ikagwo bunda herithagio nginya mwethini wa Biblia ya harithirio nginya kiaria ihuritwo mikwanjo maingi uguo na uri uramihura yatumukire kanua kimuria ati wahurira ki nini guo nduire ngukwite no imagine ukiaririo ni bunda tungicemania na kuria Allsops urite ati ni waririo ni bunda. Bwana Yesu asifiwe. Bunda ni nyamu ihera-ini riuru. Bunda yakeka maundu mau mothe ungicira horo wa no miguire tha tondu ndikaraga nyumba bunda iraraga nja no mburi iraga nyumba. Bunda ndugakore twirirwo wathara igirwo hau no ng'ombe niraitwirwo na ikaigirwo handu hari kaburi ni no bunda iroria iroikara na maita maingi ikaraga njohe na mukando ucio miuhaga ni umihitagiria muno tondu ndingihota gukinyira handu heho ikaraga ohaha o iriungaga ohaha. Na Jesu akiona uria bunda ino igiikire akimenya ino ya matharau ni ngumiohora nigetha ndute wira nayo. Mwathani awoco tahurira Jesu ruhi na muthenya wa muthe mwathani okire nigetha wohorwo. Jesu akumio Ngai okire nigetha mikande iria yohete miturire waku iria igiragio kire handu heho iria ugiragio rathimo iria ugiragio tungate Ngai iria utumaga wage gukira handu heho umuthe tuge ohorwo nigetha utungate Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko moiga atiri thiai mumiohore na mwamiohora ri no mugukone mwene amuria atiri murohora niki kuri andu ngitua matari metikira kuohorwo tondu oathie kuohorwo ke kwi mwathani kuri andu mamuragia urahonoka niki urecirie kawa kiga. Bwana Yesu asifiwe. Kuri matina ma miturire yaku na miena wi muohe. Bwana asifiwe. Cio ni nyingi cia kwa ngoma iria igiragio thie na mbere na njirire andu haha atiriri ni mwe turi ciana na turi he nini ni mwe ciana ni cia kwenda ithako ni twathakaga na nding'oing'o guku taoni-ri gutikiri nding'oing'o to gutikiri mai ma ng'ombe na nikuo twacioyaga no nding'oing'o na maguria maitho to matio niki etagwo beetle beetle whatever it is area ya blaki nene riu iyo ri twamenyitaga tukoha kuguru na karurigi riu nigetha ndigathie kunene wamioha wiki yakira oguo ndireciria ni njohe mukambia kuminira karwimbo munge wakwa withwathwe so ikambia gwithwathwa yethwathwa ikaruta hello kuria andu twinao kuria andu twina andu hindi iyo. Bwana Yesu asifiwe. Riu yagirukira ri igeciria ni hindi kwiohora na yure no wewe muhiri wikarite haha wone iguthie ku ndiraririkana ati we ni wewe na rutha rwa kumihe ithie kunene kana icoke ha igukinya o haria we ungienda. Riu igokira iciritie ni arekererio nding'oing'o munge igethwathwa igagitamba riera-ini ugacoka micokia o haha gukire andu mahana uguo weciria maundu maku ni magira
orire wahana ta wahana to gukinya ngomacoka agagucokia ha wona kawira orire wathie wariho micara iri tatu ngomaga gucokia ha. Bwana Yesu asifiwe. Kwagira gwaku to gwe kumwe kuhana gwa Saitani woriria gwakinya Ngai agacera gukagira wiki gathigiri ithatu mutie na inegene iwo Ngai ni okire ku ni okire tu. Bwana Yesu asifiwe. Orire mukirite gwithayo haure thimo ya muthekaga ba ting ting ugithi kurora ni message yatumo ni muhiki uria murwagira ningi mugacoka square. Bwana Yesu asifiwe. Owoiga ukire ngomaga ucokia handu hariku owoiga witeithi kuri maundu matwire itua manita ugukirumo nita yundu cia ngoma oriria kwana ta gukwagira ningi ngoma karurigi karia kagucio geka atia riu muthenya wa umuthi wa Palm Sunday ni muthenya wa kuohorwo toya guoko uge umuthi no nginya njohorwo oya tuguoko ire mwathani ugicerera ariangi ndukariganirwo ni kunjohora ni ndirenda ku enjoy wiki no ni ndirenda ngiciria horo wa gikuo giaku na kuriuka gwaku ni ngwenda kuohorwo ni ngwenda kuohorwo ni ngwenda kuohorwo. Bwana Yesu asifiwe. Mirimu imwe yahanire ta mwaruthe mwerekeirio ni kwi mirimu imwe nita kirumi. Bwana asifiwe. Warora mukinyago eji ganona mukanyitwo ni kimurimu kiu sukari tangu tuturara muthenya ungi tukona andu hakuhe ugatara andu tana ni sukari. Bwana asifiwe. Na nita ugoma niki kigituma othe makinya eji cigano na makarwara kana o mwaikara mundu agia miaka 2 ciana 2 chui akaigato andu acio macemanitie kwa nyinana na neire tu na gutire wi gwake na gutire utari muhiku nothe nika karurigingo mathondekire o mwakinya hana cokai haha. Bwana Yesu asifiwe. O mwakinya hana karurigiga geka atia tururigi tu no mwaka tutinio thiini wa ritwa ria Jesu. Umuthi no mwaka tutinirio tururigi tu. Bwana asifiwe. O wathondekwo na wahona no kaigwe riu no wahona no karuta nginya wira district ni Ngai murathime nindakimwititie mahoya tondu ndirari rutare na ndirari murwaru na riu nindirahonire bamagathikiriria mahoya wiki o wainuka ningi ukawacokio thibitari. Bwana asifiwe. Akiuga ni ohorwo nigetha ndimeikarire. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani ndangeikarira mundu wina stress. Mwathani ndangeikarira mundu utamuhete space thiini wa ngoro yake na maria maragiria tuhuthike ni mwathani ni tondu ni turegire kuohorwo kuri andu guku kanitha-ini uturite warerirwo kihonoko-ini ukirehwo kanitha ukibatithio na nginya umuthi nduri wetikira mikanda iregwo. Bwana asifiwe. Ni mawe comfortable muno no mwathani ni urenda wo ikinya ringi riu nigetha hote gukuhuthira no nginya witikire Ngai akuohore. Bwana asifiwe. Amwe mohirwo nginya mbia ciao ikiohwo wonaga mundu akirehe offering haha kana kikabu-ini ona ici ni hinge gukira ikabu iria hingurie gikihituka uguo kona matano okoria Ngai irutirwo ni mundu umwe matano tondu wekiria wikinene muno wanahuthira Ngai-ini 50 ingikira hau no heirwo kiheo wewe muohe na ni wagirire kuohorwo. Taithi yaku kiugo taithi urutite kuma riria wambiriirie ona taikinyitie maita matano kuma riria wambiriirie ni wona gugitanwo iwa ndare mekurehe gicunji gia 10 giukai tukirute wira ucio we ndungiuka kuruta. Bwana Yesu asifiwe. Tondu hingo ciothe ukoraga mbia iria winacio cietereirwo ni mabataro makiria macio ukera ukona mwathani nginya ukaragia na Ngai ukamwira hahari taithio na ndingikioneka Ngai mwanetereire 10,000 cia thukuru kiratu wagatara ukona nawe wakionera Ngai ni ciathira
understand ngai ni uko understand andu matura ngai understand mohirwo mikandama gutihindira tenda ngai understand. Bwana Yesu asifiwe. No nginya ngiohorwo nigetha ngai ahuthire nginya mbia ciaku miohorei na mworio muge nie mweneo ni ndenda kumihuthira. Bwana Yesu asifiwe. Angi matura marega mawira kanitha-ini gwitu district koro kinya hindi ya guthuranwo woi ngai andu moka ta 10 na kana mugwanja na itiire irathurano ni kenda mukarigwo ni muguthurana mugicokagia na gutire no moetikagira we titigara inandi ndinya ndaguikara low profile mwagikara low profile inyuothe ngai wa iguru ri guguthurwo. Bwana Yesu asifiwe. Twe hamwe andu a ngai na wathurwo kae thina tawerwo ni ukanyuorogi tigai guthura tigai nani no rero ati ohorwo Jesu atumania akiwa ni ohorwo ni gwenda kumeka atia kuhuthira. Bwana asifiwe. Itikira othurwo oguo tarie ono toyo ndu ona korwo oguo thie kwa ukarigirwo kwa. Bwana Yesu asifiwe. Na nikio tukona district nigetha ona wero inithia na nduru inithia kundu wendu kahure ngoro rugama mere ici mameni tuimbe ambiriria na ruhi hindi yo marahura we matiramenya nduraririkana ona rumwe ni kugerio agerie ciothe ni ciurire riu mwathani nduri ona kamwe riu maona mahuro mere ikaraire riu ni twaina we mbere ya ngai wina maxi. Bwana Yesu asifiwe. Miohorei ni ndirenda gwika atia kumihuthira. Bwana asifiwe. Ni na maana rega kuhuthika na kuhorwa o mundu nari kiho giake ni mutikana njire hoithie halo kinya kuhoithia halo. Bwana Yesu asifiwe. Mutumia umwe wa gwitu ni nerega kwirwa hoithie na tondu arahoithie turite ngirundine no ndari ahoithie ona ndari kuri andu maturaga guku na matimenyekaga muthenya umwe na mutongoria ate kumenya ati riu ri turahoithio ni nyina ng'ania ari ahoithia riu makinga maitho na ni marugama mahoithio mutumia ucio anyitirwo ni kiundu kia kuigua ta gukua riu mahingira maitho we arugamia akembe kuhihia ta ndegwa akembe kuigua ta ngukua na kiria kiramuraga ni tondu ni leo ahoithie riu tonjue kwenda kwirwo ohorwo tondu mwathani naenda gukuhothira ungikira uguo waremwo ni nduhoithie mahoya ma wega wa mwathani ihoya ria mwathani akirio ihoya. Bwana Yesu asifiwe. Kana ukirio urire muikare thi umere nini ni kuhotwo ni wega wa ngai na hindi yo ni kurigwo riu ngai nderuhoithie njuge atia. Bwana Yesu asifiwe. Miohorei iki atia na riria yohorirwo mwathani akimeikarira aikarira bunde kuma ndagikere aikarirwo ikiambiriria gutio tondu yaigirwo makindu maya ikigirwo magoti bunda ikienjoy gukinyanga magoti marume ari othe matoire mamethirikagia halo. Bwana Yesu asifiwe. Magoti mandu aria matonaga tari mundu bunda ikienjoy kumakinyanga na tondu hindi rithoni no kono yathire kioro magoti iguru mau no riri kioro gitionekire tondu wa gitio kiria ratio. Hurira Jesu ruhi waku wa Jesu no gutio waku wa mwathani no gutio wiki no twerekeire kuwa Jesu na ni gutio. Bwana Yesu asifiwe. Ohorwo tu okuwe mwathani wamukuwa gutiri undu gukurema no atiriri hindi ria bunda yaigire mwathani thiri tuticoka kumeigua ringi tutie kuria yathire no ni njui ati ngundeo igakinya gukua miaka ĩrĩa yothe yaturire yuge ni ona to mkunyo na ndi bunda na ni yaganagira twana twa bunda ni muthenya ũrĩa ndakuire Jesu ni ndateirwo ni ndakua Jesu ngaigirira. Bwana Yesu asifiwe. No rĩrĩa yaigire Jesu thĩ ikiaga meaning. Waiga Jesu thĩ you'll have no meaning in life. Gĩtĩo gĩaku gĩothe ũgĩitaga handũ harĩkũ because without Jesus ndũrĩ ũndũ wa bata ũngiuma thĩinĩ waku. Mwathani agocu kĩroho-inĩ without Jesus you're nothing. Ũmũthĩ rekei tuohorwo tũkue mwathani
Kei tuohoro tugocithie Mwathani maundu maria mothe magiragio thii na mbere, maria marwaga nawe, maria marwaga na kwanyu, mikande yo yothe tutinie nigetha Jesu agocwo. Ekei tuhoe. Twakugatha Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku na thakame ya Jesu mũkũri witũ. Hallelujah, twakugatha. Hallelujah, amen. Hallelujah, twakuhoya tũrathimere. Nĩtwakwenda mũno Ngai mwene hinya wothe tondũ wendo waku nĩ kuohorwo, tuohorwo nigetha tũgagũtungate, tuohorwo nigetha tũtĩo, tuohorwo nigetha ũtũikarĩre. Tukiingira wiki ino Mwathani twahoya mirigo yothe ĩrĩa ĩngĩgiria tuone wega waku, maũndũ marĩa magiragia tuthi na mbere, maũndũ marĩa Ngai matũgucagia na thutha o tũiga tũkinyũkithio wĩtĩkio-inĩ witũ. Mĩrigicio ciothe, mĩrigicoro ĩyo yothe, mĩkande ĩyo yothe ĩrohorwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. O ũguo twĩ mbere ya Ngai, ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũrenda tũhoere wohorwo, kana nĩ mũrimũ, kana nĩ mabataro wainamo, kana nĩ ibataro ya mbeca, kana nĩ gwaku nyũmba, kũrĩ maũndũ ũrenda Ngai ohorithie mũtũrĩre-inĩ waku, oya guoko igũrũ. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, moko mau moyo nĩgetha we ũmone. Ĩtĩkĩra gũtonya thĩinĩ wa kesi ciothe na maũndũ mau mothe, harĩa mũndũ ohetwo, harĩa ikaraga agĩcokagio thutha, harĩa ikaraga agĩtungumanagio, kĩrĩa kĩgiragia athiĩ na mbere na one hau mbere Ngai nĩtwakĩnina thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mĩkande ĩyo yohorwo yothe na Mwathani amarũgame na makome free thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na warĩkia kũmohora maikarĩre, ikarĩra ngoro-inĩ ciao nĩgetha ũrute wĩra waku wĩ thĩinĩ wao, andũ makũgoce Mwathani wĩ thĩinĩ wao na mone wĩhokeku waku na hinya waku. Reke wiki ĩno ĩtuĩke wiki ya kũhonio, ya kwamũkĩra, ya gũtheremio, ya kwĩhũgũkĩrwo nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩtwahoya, amen. Ngai witũ amũrathime. Ĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie, niĩ nĩ ndohorwo na kuma ũmũthĩ ngũtũũra nguĩte Jesu. Amen. Mũhũre irohero wega mũhunjia witũ ũmũthĩ Sami Keri. Sami mũhunjia ndirikania handũ tũracemanĩtie athuri aingĩ we ta 40 na tũkĩenda kũrĩkia ngĩ-appoint ũmwe ngĩmwĩra tũhoithie aina macicio kĩamba gĩkĩra ndagĩka 2 tũhingĩte maitho tũinamĩrĩire, akiuga Mwathani ithuĩ aya tuoka. Ningĩ agĩkira ngĩona ndagĩka nĩ yathira, ngĩinamũka ngĩmũrora ngĩona athithinire, rĩu nĩ kĩgoti arutaga, ngĩona reke okorwo jahazi ngĩwerera kuma hau, na ũcio tũngĩatwarire thibitarĩ. Ũguo nĩ wega kũhoyaga, ũguo tũrĩ nĩ mũtungatĩri nĩ mũhunjia haha, Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio ũngĩ mĩohore, Ngai nyenda kũmĩhũthĩra. Ndũmwĩre mĩohore, Ngai nyenda kũmĩhũthĩra. Kũrĩ andũ manyitaga maũndũ mao atĩ ndũngĩthiĩ ngwatanĩro nĩ ũndũ wa wĩra waku, atĩ ndũngĩrutĩra Ngai indo haha nĩgetha ndũgathiĩ hathara. Tũgĩtiriha mũthuri ũmwe arĩ mũtongu mũno, arĩ gĩtonga biũ na ena mbia, na rĩrĩa arwarire amenya hakuhĩ gũthiĩ, akiuga kiugo ta kĩu twerwo nĩ mũhunjia kĩa mũico atanakua, akiuga na niĩ rĩrĩa ngakua ciana ici ciakwa, indo ciakwa ciothe, mbia ciakwa ciothe iria ciĩ bengi mũgathika nacio, ndikenda kũmũtigĩra onakĩ, arenda kinya akue nacio. Na agĩkua na agĩcakaĩrwo, nacio ciana tondũ haha ciarĩ sawa, mũthenya wa mathiko no ceki cio irĩ ikĩandĩka, arĩ na mirioni 225 cikĩandĩka ceki, agĩikio harĩ irima-inĩ cigĩikia, thiĩ ũkarutĩre mbere, cigĩikia ceki hau igĩthikanĩrio, wathiĩ kũu bengi ũkarutĩre na kũu, tondũ kũrĩ andũ meendire kinya indo ciao, kinya ndagĩka ya mũico no wĩnyitĩire, rekia bunda ĩyo tondũ Ngai nĩenda kũmĩhũthĩra. Mwathani arogocwo. Tũkũrũgama tũine rwĩmbo kĩbungo kĩmwe tu rwa kũrĩkia ibada itũ, just
1 verse ya rwimbo namba 116 o tene muno Jesu mwenyendi o kifungo kimwe tu kia rwimbo ruu nigetha tuwe kirathimo. Praise team. O tene muno Jesu mwenyendi niliona nilionene wake aishite jao ya digiri na totwana toke moirera hosana neakumio neogoka na retwa raka neakumio muno igoro muno Jesu muno wa Daudi neakumio. Naguo wega amotha mitu Jesu Kristo agwatene ya Roho Mutheru rikana ithuĩ na hingo ciothe. Amen. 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 Nĩ wega tũragatha Ngai mũno nĩ gũtũhe gĩthomo kĩega gũkorwo hamwe na ithuĩ o tũrĩa tũmũhoire tũkĩambĩrĩria na ithuĩ tũgũtongoragia gĩthomo kĩa Gĩkũyũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ twĩtagwo Mũgumo-inĩ South na ningĩ atoka mau wa Ndũng'ũ na ndĩ mũhonoku Kristo wa Ngai nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Tũgĩgĩthiĩ rĩu tũkĩambia kiumia kĩerũ ndamwĩrithĩria kiumia kĩega gĩtheru na ũrĩa gĩgĩtheru tũhoe Ngai na ithuĩ tukorwo tũrĩ atheru kiumia kĩu nigetha Jesu Kristo akĩambwo na agĩkua na akĩriũka tũriũkanĩre hamwe nake na maũndũ maitũ mothe marĩa marahanaga ta makuĩte mariũke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũguo mũgĩe na wiki njega na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũkũrĩkia gĩthomo gitũ na tũgĩtongorio nĩ praise team nigetha tũcokie Biblia vestry. Ngai amũrathime. Amen. Goshai mwathani wa